Makiria ma riboti ngiri imwe iria ciandikithĩtio ciĩgiĩ macira ma kwagararwo kwa ihoto cia ciana na njĩra itiganite kaunti-ini ya Embu nicio itũmĩte honge itiganite kaunti-ini ĩyo kwĩrutanĩria harĩ gwetha njĩra cia kũhukia ciiko ici kaimana. Mamwe ma makinya marĩa matacukĩtio nĩ kũrũgũrio gwa tabarĩra ĩrĩa kũnyitithania ciũngano itiganite iria irĩ na muoroto wa gutetera ihoto cia ciana. Haki za watoto katika kaunti ya Embu hazijakuwa zikishughulikiwa kwa uzito kwa sababu wale washikadau tofauti hawashirikiani katika utendaji kazi wao. Ndio tulipokutana na ofisa wa watoto tukakubaliana kwamba ni vizuri hii network ianzishwe na ijukumishe ili iweze kufanya kazi kuhakikisha kwamba angalau haki za watoto zinalindwa. Kindly let us do all that we can to protect the children in Embu. Hindi ya kurugurio gwa tabarĩra ĩyo ritana rĩa ma university gukorwo rĩrĩ mũhari wa mbere harĩ gutetera ihoto cia ciana nĩ rĩrongoreirio kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru morĩtio matabanagie kĩgomano gĩa kuheana mathomo megiĩ ihoto cia ciana kũrĩ arutwo nĩguo onao makanyita itemi harĩ kuhitana na arĩa maragarara ihoto cia ciana. Universities should endeavor to take the lead in generating relevant knowledge and building capacity in this field. Such, there is need for scholars to interrogate and document issues related to child protection as provided by the law in an effort to inform policy. Ruhonge rwa ũcirithania kaunti-ini ya Embu naruo rugĩte rũtikũhingĩra ciiko icio maitho na arĩa makunyitwo na mahĩtia ma kwagarara ihoto cia ciana magwĩkora haceke kiwatho. Na wale ambao wanavunja haki, wanahatarisha haki ya watoto wanaletwa kotini, na wakikija kotini sisi tunahakikisha kwamba tumeidhinisha haki za watoto. Na waciari morĩtio mekĩrĩre ũreri na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kuona ciana nĩ ibataraga ũbacĩrĩri mũnene noho magitĩre ciana ciao kumana na ũgwati o wothe ũngĩkorwo mang'etheire. Wa Jerometa, Inoro TV.